Thengi muno twacokereria turathi na mbere guthereruka ninge tumugwa muruku na twina Bishop John Kamau wa Cecilia na turagithi na mbere kwaria horo wa micii no nguririkanie mbere ya tucokereirie na Bishop ni ati guku QTV ni turakorwo tugia turakuhe 500,000 iyo ni nuthu milioni na ukorwo ukiingira kirathi kia millionaires tugakorwo turaria horo wa mamilionaire guku bururi-ini na wendere kirathi ni kiao hau tukarakaka tukauga oni turagutua millionaire na njira gukuhe 500,000 oni thutha wa gukorwo ugiutha na ndakoria kioria kira turoria muthenya wa umuthi kana rucine ro umuthi no munini wa mutongoria wa bururi guku Kenya William Ruto B Kalonzo Musyoka ukorwo gituma aje kuwe 454 kana inya gifugo inya ithano inya ukorwo gituma A kana B ni William Ruto B ni Kalonzo Musyoka na ngiri hota ukorwo kigwatira kana mwisho uhoro wahota ukorwo kiona 500,000 na ukorwo we millionaire na Bishop tugicokereria ri yes tuga haha mauga ati watwira thina wao ni kuga ati irasama mugaca titakuonete irasama mugaca na no akama makome maheni maiya tu tiga no hare no nginyo kikiige mundu iguru ni kawaida na tundu tore tugira atumia mendaga gwika atia atumia mendaga kuigua na no makiyukagiriria magakira babe uria kihana no in really sense nikionaga ringi andu ni marakinya handu makeita tundu urira wera mundu without you you are my oxygen you are my everything you are the only thing that I have actually kwina ciugo nie gwenda tucenjie andu a Ngai angikorwo ni tukwenda kugia na thayu mere kwi ciugo gwenda tucenjie tondu riu riri urera mundu cu you are my everything when did he become your everything kai twariganirwo Ngai niwe watumbire kai twariganirwo Ngai niwe utumaga tuture muoyo Ngai niwe utumaga tukire rucine niwe utuhotithagia guthie wira niwe uhotithagia muthuri ucio waku guthie wira na hwaini agakurehera mugate na agakugurira gakuo kega tiga ku worship muthuri no tiga ku worship mutumia reke tu involve Ngai iraga muthuri waku atiriri muthuri waku Ngai arokurathimaga na akumenyagirire na atuhe miaka mingi nie nawe nigetha tuture na tugie ciana tucirere twi hamwe nginya tukona twana twitu no twihigirira uguruku waku you are my oxygen ndirenda gukwira atiriri kira gigagukora tona ndukamenya kuria kiumi na riu ri we no wakorwo agitwira atiriri ati taru ko mutumia nenda kuigua ati maundu maingi mendete kuigua tiga maundu teneri he muri mwatuthomithagia high school etagwo Miss Wajama ati rati tirite ndenda kuigua sweet nothings ndikimenya kana sweet nothings no itoire no ikorwo akigua ati when we my everything nie na ketukorwo twi hamwe ri na tutana thigithigire tiga ngimwire ugo Bishop ndirarega mwangi ni hari uri ungira mundu no ru angi makoragwo mamanishite ngoro-ini thiini ati ni itare nani ugo yani itare nawe I will die kariga na meraga mundu babe if you leave me I'm going to kill myself na kiaru mathukite muno maramuri urenda ndawa kana muko tigwa netinie nima ogo no go kuri nake ori ogo ru akauga yani babe no ujiri ogo agatiga ndikamarwa na agaja guthi gwetha kamba taru ndirakionira muthuri mwega ungiroragire mutumia wake na haha umuthuri wa miaka 50 guthi iguru na agatiga ndika message ati de arora mutumia na areuraga deuraga tondu mutumia wakwa aronania no mbeca cia kwendaga kuhuthira riu ri kai mbeca cia rikiri ciao korwo ni citu ri itheti cia nyunyothe kera gagiriro mwagire he mundu muugaga atiriri bora ni uramenya waleti iyo ri ina bia cigana tiga gutinda ukimihitha tiga gutinda ukimihitha na guku rungu rwa giti muthiri cio ari monoku no riu he andu reikarite na thuri angi handu hangi we hurukaga riu ri ndaigua thuri acio makiuga atiriri ati muthuri ainukaga murebi
ati kegure uria maraugire atiri ati athuri marore irabu tondu ahiki a irabu ri makoragwo me trustworthy ukira nginya atumia tondu thia kirabu na 5,000 ukanywa 2,300 ugatigia 2,700 yes na mutu mwiritu cio akurehera no ko hena mwiritu ungi ukwenda gukora hau ra mekagira andu pilau ri mamwita owita mucere mwiritu wa kirabu ndangithikira wikirirwo tondu ni ata customer agukara nyita kamucere kau ni kariku gwiciani ma ni mamenya agikara hau akirora customer wake ndakaini ona ni akuyo amurutaga mbeca iria tondu ni akire he andu marefa makoma methaini akamwigira kamune ariyo ona ko ni akumufura naga magana meri amune to divide ati wona magana maigana no muciri athuri cio marauga ni nyino muthio marauga ni ranyite ngirigina na magana matatu gicoheo jinja ngirigina na magana mugwanja ndainukari kiroko ngiukira ri ndakorio magana mugwanja tu ati orie riru atiriri ati thio koria maraya makuna kuranyuaga no ni amenyaga mbeca iria atigitie riu wacoka watwira ati fatani umenya mbeca ni cigana cio aretire acha riu ri uraforo ni mutumi waku niki tondu nawe for one ndumuhete access ya bia ciaku gutire mundu ungigubora oro uguo tu okorwo we ni umuthondekaga no kamuroro ria kwagirire no ru angikorwo ri githiaga gukinyua ugokaga nyumba uri ukaga wi murefi by the way utarakihitajika nyumba wi murefi unahitajika kwa nyumba ukiwa soba urendekana nyumba wi soba koguo ri reketetere aria magera kuria magera gatori kira aku magera ndureke nyambe juge kaundu kamwe kamwiritu ucio arafu gwitikirie mwiritu ucio areka uguo ri ni wira wake areka atia aragitera koguo we wira na nikio renda customer oyo because of tomorrow ndikwenda ate mbeca ciake ko ayo mbeca ciake na rucio ni njui no agoka agagiuka kunyua ki agakiriwo mucara na ki aya matetere oye reka kamari matetere tira nake we muciri ndoka na ngirigina mamgwajo oya ngirigira digira mara mamgwajari ati ninyo nayo ndare mure 50% ndirateire na wake atia ndo au na tutingitikia muno tutingitikia muthuri uyu na ona ko hi no tukiuga tutiguyitikia mutumia muno tondu no gukorwo ni maciroreire oku ona uri angikio ya kare igana moyaga ngau reke njugi atiriri we ni uhutetie mutumia na ni uratuma ni urekira roho ucio wake wa gwika ati taru nie gwako njiragwo njigua nderi no gakiroraga mihuko ino yaku ni mahondire bia yani rora orokorwo ndire na nyingi ti ati ni mbeca ndi no ni uthiga 50 muko uyu na nduika ona kaingi ni guthambia mathambagia no ru ungikorwo mutumia akwa huraga tiru yetagwo tiru kwanza okawe murefi akamenya riu ni ndi ona ki ona ni a chance kugu kida kindu kia mbere gwika ni kwamba guikia mihuko korora kiri utigetie menya nawe mundu rume wina thina hari ndurute wainukari ndurute ngiricio igiri okorwo cie muhuko ri ndurute nduigirira umetha-ini ya bedroom cikare hau mutumia thi ndora ni waigirira ndete kuga ndikania riri hindi gituka program ya kana show yari ya gutigirira uria gikeno kimucini guikarira keno nyumba iri muthumi agitwandikira message agitira weri arutaga wira na rori ici cia maguta cia gutora by the ona ti maguta aturaga nja wa bururi maguta na marori okay turiro cio nokire mbeca na riu weri ni akiguraga gatweya guko na ile futu kama mungatiri au kigura cia cigana ona na tondu we akire busy ri mbeca aikagia bengi na akahe mutumia access arute mbeca cio akithia mafroti na ora gicokire kumenya ati ona thutha tondu eka gunu gwekeno kiao kiiganire ati ni ndi wira ni nyitire muno na nyitire development ni gwekeno kigacira muci no acokire kumenya market broti nyari nake mutumia na cia kigire no muthuri ndoi na ndathukuma mutumia muthuri akiugite okay mo akiruta mbeca cia to ni ndigite ni ndimwe hokete no athie bengi ruta mbeca iria kwenda to ni nyumba citora thondeka na ciana ci no cokire kumenya wena inya muthuri agigete inya iria ci maritwa mao meri na mutumia na cia keigire igire kado okay na akimuria icio ni cia kwati cia ti ciaku no mbeca ni cia muthuri
Ndio mundu nake warekererio freedom yo rauga maheo freedom nake amehuthira ururi wake naguo atia bas na hau no tugire atiriri uhoro wa gutikanira advantage taru turaria kwi muthuri ungi utigagira mutumia 50 na we mutumia uyu uraneo ATM ikaraga na ATM mbeca itirahwa ungiro chunguza wega mwangire mutumia uyu aitha hikeire muthuri uyu ni mbeca akejuge uguo aitha muhikeire ni tu ni arone na mbeca kana akihike mundu mwega no agitikira kumomorerwo mithingi ni arata aria tugire mokaga ta njoka makamira haya ne haku we agagwicanura wicanure mbeca ici ciothe urane obroti icio we mutumia uyu we maundu mau broti yo thiugaruru ikire maritwa maku na mamuthuri guo to muthuri ucio ni mundu ukwendete muno muthuri ucio narakarire ni kiu ni giko kioru ona ni ndaigwa ta ngokeyukiro no atigire narakarire ugo ni uru na taruri atumia tacio nio macoka makagaruruka athuri ao ndiko mahitha nio macoka makagaruruka athuri ao na makameka ona kiundu kiru ka mwanginende ndakwira uri andu mathia nginya gwetha ndawa tondu riu ni ona ena broti igiri riu ni arenda control nginya iria inya na riu njira ya kuhota andikirwo iria inya ni riku no athire kwi mundu mugo kana atoro kwi muchawi ni murata we uria nyokere atogire nyokere yaugire ikamwira nie korone ni we indo ici ciothe igiri ciakwa na kamwira agiri na ciakwa we ndui gugikate nduke guoni handu ngugutwara o uguo tu we ni ndahukania thiini wa ritwa ria Jesu tereke kura muthuri ucio uria arakarire reka arakimwiria atiriri ni ciana citu na indo ici ndathukumaga ci ciana citu na ithui na tondu we kina ciaku ri ni ha broti gutire broti ngwenda ngwandikithie broti ciothe ciana ciakwa araure iria thukuma nicio ni kumuigana no tondu endaga ruciru wa ciana ri ciana cio broti cio nake mugitumia aume gwake athie na indo cia broti cio ciake igire freedom ino andu maraheo ati niguo ikano kigana nona ningite huthagirwo uru ikaya koragania mici actually kama maundu maya ni vice versa tondu ukoraga mutumia uria mwega nake muthuri uria nake daramu understand nigo na how no go hekarwa no kauka hau yo kohe bas leure ni kiu gia gutikanira advantage reke twambe tuthome kiu korwo ndagika ciho kamwira tuthie break njira tu guthoma ten tuthome the furi komine ne the furi menyerete komita Psalms muno the furi komine mwe tathoma muhari wa ithatu gitina kia nyumba githaragio ri aria athi gitina kia nyumba githaragio ri aria athingu mekwihotera ki mekwihokera ki na githungu yugaga atiriri when the foundations are torn what will a righteous man do riria mithingi ikenyenyo kana igatharuka kana mithingi githaragio ri mundu uria muthingu ri ekwihokera ki ko ni kuthoma kire mathomere ringi thoma gitina kia nyumba githaragio ri aria athingu mekwihotera ki aria athingu mekwihotera ki kana mekwihoka ki kana megwika atia nikio turauga umuthi uhoro wa riri maundu maya mwangi nikio waigua nona riu uhoro uria wakwaga ku involve Ngai wega na nikio ndenda kwariria andu ona kuma haria courtship ini andu ni manjie ku involve Ngai kihiko-ini kiao riri urahoya kugia muthuri ka kugia na mutumia tiga gukorwo na ma condition maigi I'll do this if you only do this for me netaguo twiraga Ngai ati Ngai nie ngauga wi Ngai angiko ni ukandathima na mundu ucio wina mbe riu ri maumirira ri maroka makahana maya maumirira ri marakorwo ni kuragana maumirira ri marakorwo ni ku break marriages prematurely itari irakinyanira ruri how ati twambukira prematurely ithi ti prematurely ira twambe tuikirie bas murori eka twambe tuikirie oringi no mbere ya tuikirie ngoririkania ati gwa Gikuyu TV ni turaduzika na turauga nduzika na Gikuyu TV ni haria wina mweke wa gutha kana gutume message ingi o ri ungihota na mwisho twakorwo twikuhe ngiri 5,000 no wikire twakorwo twikuhe ngiri 10 na nie
niguo yonere ngiri 10 ndirakuria kiuria kihuthu muno rucine ro muthi ngakuria atiriri no munini wa mutongoria wa bururi guko bururi-ini no munini wa mutongoria wa bururi A William Ruto, B Kalonzo Musyoka. Nguririkanie ati ajio yaku ati ugukorwo ukindumira aja kana A kana B kana ukenjene Kalonzo kana ni William Ruto ukorwo ugituma gwi 40454 ukorwo ukindumira aja yaku kwina mbeo na urura atuma maita maingi no wena mieke maingi ya ukorwo ukihotana twambe twikirie na utigire no andu zikana Gikuyu TV.